hinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ na Saitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo ekiũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe
amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩ menyereirwo nĩ Ngai wega na nĩ ndatindio nĩ Ithe wa muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ harĩ ũrĩ wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũtungate hamwe nawe wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mwanake wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi tũkehokerwo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai witũ tũkehokerwo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai wa Isiraeli tũkehokerwo wĩra ũyũ nĩ Ngai nĩgetha tũmwambararie na tũmũtĩe na tũmũgocithie twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya bũrũri twendete mũno bũrũri ũyũire athuri mendete Ngai bũrũri ũyũire atumia mendete Ngai bũrũri ũyũrĩte anake na airĩtu na ciana nyinyi mendete Ngai twĩ thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai tũkanyitanĩra hamwe nawe ũrĩ bũrũri wa kũraihu mabũrũri marĩa matũrigicĩirie mabũrũri marĩa twendete mũno kũrĩa my sisters marĩ my brothers aciari aitũ Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ wega gũtũra twĩhokete Ngai na tũmenyereire maathani ma Ngai. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũgwatanĩre tũnyitanĩre na tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. He mũini wa rwĩmbo tũtanahoya wateithirio nĩ Ngai akiuga gĩa na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire andamu irio ciake nĩ arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino. Ngwĩciria nĩ mũrũĩ nĩ rĩkorwo mwĩ hakuhĩ korwo twĩ Theophilus Church ingĩamwĩra mwamũkĩrie wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke no tungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire andamu irio ciake nĩ arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesu akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno
Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, kĩheo nĩ muoyo wa tene na tene. Atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ, Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, nĩ tondũ ithuĩ bata witũ tũrĩ a Kenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona tũrĩ a Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, bata witũ nĩ kĩheo kĩa muoyo wa tene na tene. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tũtũranie na mũrũ wa Ngai mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ, nĩgetha tũteithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwĩciragia gũtiga waganu nĩ kũhũthĩria nginya thirikari maũndũ. Gũtiga ũici nĩ kũhũthĩria nginya thirikari mbara. Gũtiga ũragani nĩ kũhũthĩria nginya thirikari wĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ korwo no tũtige waganu, no tũtige kũragana, no tũtige kũiya, no tũtige maũndũ moru, ona thirikari no ihũthĩrwo nĩ wĩra. Na rĩrĩa ngwĩciragia maũndũ marĩa Ngai witũ erekeirie moko-inĩ maitũ, nĩ nguonaga bata witũ na kwĩrirĩria gwitũ nĩ gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno no kirĩrĩrie mũno. Iyũrwo nĩ gĩkeno no kirĩrĩrie mũno. Wenda gũtuĩka mũnene, wĩnyihie wathĩke, no tungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩnyihia, twathĩkĩre Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũhote gũtungata andũ a mĩthemba yothe. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩrirĩirie gũtungatĩra andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo wa tene na tene, ũrĩa ũtathiraga na kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Jesũ eririe arutwo ake menda gũtuĩka nene menyihie mathĩke, nĩgetha matungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngai kĩgongona kĩa matũhe ngoro ya kwĩnyihia, nĩ tondũ nĩ ũrona kwĩyambararia thĩinĩ witũ, nĩ ũrona gwĩtũgĩria thĩinĩ witũ, nĩ ũrona kwĩnenehia thĩinĩ witũ. Tũhe ngoro ya kũnyiha Mwathani, nĩgetha twĩnyihĩrie arĩa marĩ igũrũ ritũ, twĩnyihĩrie arĩa matũtongoragia, ona arĩa matũrĩithagia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kĩheo nĩ muoyo. Johana ahunjirie na mũkwa njohero, na irio ciake ciarĩ hũthũ mũno, ciarĩ ũkĩ na ngigĩ, no nĩ wamũtoranĩirie Mwathani, nĩ wamũhotanĩire Ngai witũ, na ũkĩmũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Na rĩrĩa wamwerekeirie rũĩ-inĩ rwa Jordan, akĩruta wĩra ũrĩa wamũtũmĩte kuo akarute. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũteithie Mwathani, no tũhe ngoro njega, meciria mega, ona rũrĩmĩ rwega rwa kwarĩria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Twĩharĩrĩirie tũgarũre ngoro ici Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgarũre meciria maya, na nĩgetha andũ aya makene maikarĩte kiugo-inĩ gĩaku. Jehova, tũtigithũkanie na roho wothe wa ikuũ, tũtigithũkanie na mĩtino yothe, tũtigithũkanie na mbara ciothe. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani, gĩtigithũkanie na mĩbango yothe ya Saitani, gĩtigithũkanie na ũru wothe kĩngĩathĩrĩrio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, ona ũru wothe kĩngĩathĩrĩrio kuma kusimu, gĩtigithũkanie na ũru ũcio Mwathani. Gitĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Roho wothe wa kũinainia, roho wothe wa gũthũkia, Jehova tũtigithũkanie naguo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha
ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, tũgetigithũkania na mĩbango yothe Saitani aratũbangĩra. Jehova tũgakorwo twĩ moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri na ũgitĩri mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru ũrotũgĩra na ũroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na maũndũ matiganĩte, ũgatũtigithũkania na iroto njũru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgatũtigithũkania na maroho moru ma kuma tũburi-inĩ marĩa marahũkaga marĩ andũ arĩa tũĩ, ũgatũtigithũkania namo. Nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nditũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku, ona Theophilus Media Limited ĩ moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki, mĩgitĩre no mĩmenyerere arĩ we. Theophilus TV twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũrũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Rũwĩrĩra arĩa othe tũrutaga wĩra nao, twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, arĩa ũtũhete marĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, me moko-inĩ maku Mwathani. Twamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru, twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Eherie roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ gatagatĩ-inĩ ka arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao. Tũhe gũkwĩnyihĩria na tũhe gũkwambararia mũno, ona tũhe gũkwenenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai twenda kũneneha nĩ twĩnyihie twathĩkĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, kũrĩa tũciarĩirwo na nĩkuo tũkũrĩire na nĩkuo tũgimarĩire. Nĩ bũrũri witũ ũrĩa ũtũhete, twauiga moko-inĩ maku Mwathani, twaũtigithũkania na mbara ciothe, twaũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa Saitani abangagĩra bũrũri kũinainia, nĩ tũũtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia ndaimono. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, ũrĩithie ũũtungate na ũmenyerere. Menyerera athuri a bũrũri ũyũ na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me moko-inĩ maku. Menyerera atongoria aitũ arĩa ũtũhete na arĩa othe marĩ mawabici ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai nĩgetha maririkane ona meke wega. Marũagĩrĩre mbara ciao ciothe, maheage roho wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, magĩtongoria na makĩrĩithia bũrũri ũyũ, nĩ tondũ nĩwe ũmehokeire wabici iria ũmehokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twaneana arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Mwathani maririkane no meke wega, arĩa moimĩte gũkũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, makoimagara gũthiĩ kwĩmatheria me moko-inĩ maku. Marĩithie ũmatungate no mamenyerere no mahotanĩre. Marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, marĩ mabũrũri-inĩ Ngai kĩgongona kĩa mawĩra marĩa mararuta reke magũtĩithie na makũgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete marĩa tũrutaga, marĩ ma biacara ona marĩ ma kwandĩkwo. Jehova, mawĩra maya mothe ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamatigithũkania na mawĩra ma mawaganu. Ndathĩrĩria moko maitũ kũruta mawĩra matheru ma gũgũkenia wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jesu, thamakĩra moko maitũ matikae kũhunithia biacara citũ, matikae kũharagania, moko maitũ matuĩke nĩ magũcokanĩrĩria, moko maitũ matigatuĩke ma kũhurunja. Wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũmenyereire wĩra wa moko maitũ, wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũmenyereire biacara citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũthamaki wa thamaki. Twĩhithĩte harĩ we handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, twĩhithĩte harĩ we handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ agent cia ndaimono, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ũtukũ wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtukũ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtigithũkanĩtie na iroto ciothe njũru, tũgetigithũkania na ũiru wothe wa nduma, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, na tũgetigithũkania na magongona mothe marutagwo rĩrĩa kwagĩa nduma. Tũkeyohithania na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na itindo-inĩ citũ na kũrĩa tũgũkoma tũgakia mwaki wa Roho Mũtheru, tũgetigithũkania na wara wothe wa Saitani. Jehova, tũrũwĩrĩre no tũhe ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto. Jehova, tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre, no tũhe ũmenyo na ũtaũku wa iroto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twetia thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we, twetia ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we,
nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ marĩ na maũndũ matiganĩte, nĩ kũrĩ andũ matigĩtwo nĩ aciari ao na nĩ magakorwo makĩmoimagaria mũthenya wa rũciũ mwathani, na angĩ nĩ mamoimagarĩtie na nĩ mamoimagaririe. Nĩ kũrĩ matigĩtwo nĩ andũ mendete, andũ maciaranĩirwo nao, andũ marĩ hakuhĩ mũno nao, othe twamaiga moko-inĩ maku. Rĩithia ngoro ciao no mamenyerere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtingĩriganĩrwo nĩ bamĩrĩ ya Timothy Gakubia, tũtingĩriganĩrwo nĩ bamĩrĩ ĩno ya Lilian Njeri wa Gakubia, twamũneana moko-inĩ maku mwathani. Wĩra ũrĩa wĩ mbere yao wĩ moko-inĩ maku. Jehova mahotanĩre, mahe thayũ no mahe gĩkeno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ tha. Arĩa othe matigĩtwo nĩ aciari ao me moko-inĩ maku, arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao me moko-inĩ maku, mahe thayũ no mahe kũiganĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ũtorania nĩ waku na ũhotani nĩ waku, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twagĩakĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai wakwa mwathani wakwa, rũĩrĩra wĩra ũyũ, hotanĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo tũkĩruta wĩra ũyũ, ona rĩrĩa tũkwarĩria kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo gĩaku, nĩ kwaria ngumo yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Thondeka nĩmĩ citũ na meciria maitũ, ona ũtũhe nĩmĩ njega cia kwarĩria kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Ndakũhoya ũhithe guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya Saitani, ndĩtigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya ndaimono. Ngĩkũria ũndũ wĩrĩre na ũhotanĩre na ũnyite guoko arĩ we, hamwe na mũtumia wakwa na ciana. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũgitĩre Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, tũgitĩre Ngai we ũiyũirwo nĩ ũhoti, tũmenyerere tũkiumagara na tũkĩhũndũka nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twetiganĩria moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ũrathime athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya wĩhokeire gũkorwo marĩ itugĩ wĩra-inĩ ũyũ, aya wĩhokeire gũkorwo marĩ ehokeku wĩra-inĩ ũyũ, nĩ marũgamĩte na wĩra ũyũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no kamateithia no kamahe ngoro njega. Meciria mao twamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngoro ciao twacinena moko-inĩ maku mwathani, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie. Thayũ mũingĩ thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, gĩkeno kĩingĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ iria ciumanaga na kũrĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane,
iguano wa Roho Mutheru. Ngai muoyo wa ma nikĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ngoro cianyu nĩgetha tũciũmĩrĩrie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Thayũ na gĩkeno ũrogĩa igũrũ rĩaku, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ira nĩ ndĩramũmenyithirie ũmwe witũ nĩ atigĩtwo nĩ mami wao, na ndĩramwĩra nĩ tũkũ-organize ũrĩa gũgũthondekwo na ũrĩa gũgũtigĩrĩrwo nĩ gwakinywo kũrĩa itũra rĩa Naivasha. Onokorwo mĩthiĩre gũkũ no mĩri itũ, Ngai witũ nĩ egũtũhe njĩra na nĩ egũtũhe mwerekera mwega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ ndamwĩrire nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Lilian Yeri wa Gakũbia, tũmũĩ Lil Timo mĩtambo-inĩ, na nĩ akoretwo na agereirio ihinda iritũ rĩa mami wao kũrwara, na Ngai witũ aracoka arahurũkia mami wao. Gũtirĩ mũciari ũkũraga maitho-inĩ ma mũndũ, ũguo tũroiga Ngai amũhe thayũ, na Ngai amũririkane na amũtoranĩrie hamwe na arĩa maciaranĩirwo nao. Na ndĩramwĩra gatagatĩ-inĩ ga cirikaya akwa Ngai anengerete, aingĩ ao tũrutanĩtie kũraihu, tondũ baba wa Njeri nĩ tũtungatĩte nake hakuhĩ mĩaka 18 thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa IPCA. Ũguo ti mũndũ mũgeni na niĩ, ti mũndũ tũtoaine, nĩ mũndũ tũwaine. Ananjĩra kiugo gĩa kũnyũmĩrĩria, ananjĩra kiugo gĩa kũngũma, ananjĩra kiugo gĩa kũnũnga, na nĩ twamwendete mũno mũno. Etagwo Timothy Gakũbia, Bishop Timothy Gakũbia. Ũguo rĩ, Ngai aririkane bamĩrĩ ĩyo na amahe thayũ na amahe gĩkeno, na bata nĩ kũiganĩra, na bata nĩ kũrekia, na kwĩra Ngai arũgame ithenya-inĩ rĩrĩa mamu wanyu ararũgamĩte, na kwĩra Ngai amũririkane na amũtoranĩrie. Gũkua ti gũthira, mwatũria ũthingu na ũtheru ũrĩa ndoĩ mamu wanyu ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Mwatũria ũthingu na ũtheru nĩ mũkonana nake kũu matu-inĩ. Ndikwenda kũhũthĩra ciugo ihũthagĩrwo nĩ andũ magacoka magatiganĩria andũ, tondũ hĩndĩ ya mathiko nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Mũkomĩrĩria mũgacoka mũkerwo Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora, maũndũ maingĩ. No Ngai nĩ akorwo arĩ hamwe na inyuĩ, Ngai nĩ akorwo hamwe na ngoro cianyu. Niĩ no ndĩmwĩre nĩ ndĩũkaga kũmũrora nemwo, no Ngai angĩkorwo hamwe na ngoro cianyu na meciria manyu, thayũ na gĩkeno nĩ ikũgĩa hamwe na inyuĩ. Nĩ ndĩratuĩririe maũndũ mothe, tondũ ndĩronire ndigũtinda ngĩgia Lilian, na ndigũtinda ngĩhũra thimũ, na ndĩragĩkena tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa ndĩrakĩmenyire, na ndĩrakĩgĩa na mũbango na andũ maigana na gĩthũngũri, na andũ maigana na arĩa tũkĩrĩ nao. Ngai witũ amũrathime na amuonekanĩre, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mohotani. Ngai amwĩke maũndũ mega mohotani. Na tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda iritũ, nĩ wega gũcaya na arĩa maracaya, nĩ wega kũrĩra na arĩa mararĩra, tondũ maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie. Korwo maandĩko nĩ maregete no tũrege, tuge tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai
no mandĩko moigĩte nĩ kaba gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrĩro na nĩ kaba gũcakaya na arĩa maracakaya nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩ ngwendaga tũheo rwĩmbo rũmwe tũrũtue kana rũtuĩke special dedication to family ya Timothy Gakubia kana kũrĩ Lilian Jerry Gakubia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo rũmwe nĩ producer witũ Jimmy Kiongo, na ngũina rwĩmbo rũrĩa twainaga na Gakubia, wĩtĩkio na niĩ ndĩ wa tene, rwa kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Rwĩmbo rũu thauti ya mbere ndarũiguire na baba wa Jerry. So ũguo reke tũhũrĩrwo rwĩmbo rũu, na nĩkĩo njokerete nyĩmbo icio itekwenda kũgarũra thauti cinwo ũrĩa ciarĩ na ũrĩa ciatariĩ, tondũ ti cia gwetha mbeca, nĩ cia gũtungata Ngai. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũkĩrathimirwo altar na tũkĩrathimirwo kĩgongona, rũu nĩruo atũtongoragĩria. Reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu rũkorwo rũrĩ special dedication to that family, na Ngai amwĩke wega na amũhe thayũ na amũhe gĩkeno. Na tũmwĩre mwĩ kũrĩa mũrĩ, gũkũ Kenya mĩthiĩre nĩ ĩraritũha na gũkaritũha mũno, nĩ tondũ gwĩ kũrĩa mĩhaka ĩkĩrĩirwo, no Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na nĩ wega gwathĩkĩra watho wa mũthamaki witũ. Nĩ wega kwaga gũ-complain rĩrĩa mũthamaki athamaka na rĩrĩa aria. Nĩ wega gwathĩka tondũ wathĩki nĩ mwega. God bless you. Maka
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hallelujah. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ wa mehia rĩrĩa makaĩra Ngai witũ mamũng'etheire. Gũtirĩ ũndũ Ngai ataiguaga. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩndona mwena-inĩ wa fan page Susan Mukuhi akiuga Mungu awape amani na nguvu wakati huu familia ya Lilian. Amina. Acio nĩ andũ marakũhe pole Lilian. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Duncan Bogo Shege. May God give you peace and comfort. Amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo hau thayũ wa Ngai ũrokorwo hamwe na inyuĩ family yao yothe. Amen. Ngai amũrathime. Mbere wa rũĩ nĩndakuona ũkiuga hallelujah. Reke tũikũrũke tu. Ketiwaji, may God comfort all the families left by their loved ones. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Siku njoroge Ngai witũ amũhe hinya mahinda-inĩ maya. Teresa Jacob Ngai amũhe thayũ wa ngoro na mũmĩrĩrie. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikaikũrũka hau kana wambambate hau rũgongo hanini. Susan Mukuhi nĩndakuona. Tacoka hau hanini ha Susan Mukuhi. Nĩndathomeo Mungu awape amani na nguvu wakati huu familia ya Lilian. Amina. Coka mwena wa YouTube. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Tũthome message nyinyi na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩndona andũ nĩmarĩtie Pelis Kariuki. Peace be with you Lily Timo and entire family. Ngai amũrathime. Nancy Wajiko. Hallelujah. Amen. Military. Hallelujah. Amen. Elizabeth nyingi ukoiga may God's peace and grace be upon you and your family Lily Timo. May God comfort you. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kesia Karanja ukoiga may the grace and peace of God be with you and your entire family Lily. Amen. Ngai akũrathime. Ũyũ nĩ ũmwe witũ, nĩ mũcirika witũ wa online na no twarangagia nake na Ngai witũ no mwĩhokeku na kwanja ndĩmũye kairĩtu kanini. Rĩu nake njaririe ndonaga kairĩtu kanini ona ndeciragia ranjarĩria rĩo haha Naivasha. Ngai witũ no mwĩhokeku. May the grace and peace of God be with you and your entire family. Ona rĩu kana ingĩmuona no ndĩmũririkane wega. Nĩ mũndũ rĩtũ koiga Job 5:11. The lowly he sets on high, and those who mourn are lifted to safely. May the Almighty God comfort you and your family. Lile Timo. Amen. Nĩ mũndũ rĩtũ
God bless you. Mary Kaguma, hallelujah. Stanley Moni, hallelujah. Aileen Nyaga, hallelujah, hallelujah. Esther Kalanja. Sena Joki ugatohe maandiko methini wa Ecclesiastes 7:2. It is better to go to a house of mourning than to go to a house of feasting. For death is the destiny of everyone. For everyone. The living should take this to heart. Amen. Ndige gwikara uguo tangurire muno. Mwathani arogocwo Ngai akurathime muno Shena Njoki ni gutuhe maandiko macio me thiini wa Mũhunjia 7:2. Benedict Ndego akoiga thayo na hinya wa Ngai umuikurukirire Lily and the family. Amen. God bless you. Waithira Jola akoiga amen. Kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini. Ngai witu ni egututeithia muno. NB Nyokabi ukoiga may God give the family of Lil Timon the strength to bear the loss of their dearest mom. Amen. Amen. Tabi, it is well, Lil Timo and family. May God give you peace and strength. Ngai witu akurathime muno Tabi. Samuel Gitau, Lil Timo, Ngai akumiririe na ahorerie ngoro yaku. Ngai akurathime muno Samuel Gitau. Rosemary, may Almighty God give the family of Lil peace and strength. Amen. Ngai amurathime muno. Selina Kanume, have all your trust to God. He strengthens and gives, he will take care and control, for he is everything, Father. Amen. God bless you. Ngai amurathime muno. Nanso Ajiko, Lil Timo, may God comfort you and strengthen you during this hard time. Amen. Ngai amurathime muno. May God comfort Lillian's family. Amen. Military. Ngai akurathime. Mary Kaguma, may God comfort and give you peace, you and the entire family. Lil Timo. Amen. Eileen Joroge, my sincere condolences to the family. Ngai amurathime muno nĩ tondũ wa kũnyitirĩra ngoro ĩyo ya ũmwe witũ mũnene wa online atigĩtwo nĩ mami wao mũciari. Jane Mũhũthia ũkoiga may the Almighty God gives you peace and strength during this time of mourning for your mom, Lil Timo, and your family. Jane Mũhũthia, Ngai akũrathime. Mirina Itera, may God comfort and give peace to the family of Lil Timo during this trying time. Amen. Ngai witũ amũrathime muno. Ni modeli tukoiga amen. Jock Lahab, may the Lord comfort you, Lil Timo, these difficult times. Amen. Spora Guru nedakuona kiuga amen. Rostabi amen. Catherine Masalia, Lil Timothy, may the Almighty God give your family peace that is beyond human understanding. Amen. Ngai witũ amũrathime muno na amwĩke wega. Nyaga, it is well, Lilian. Lil Timothy, thanks. Sena Njoki nĩ ndona onake akĩrĩo mĩtambo-inĩ. Chris Roman, may my condolences bring you comfort and may my prayers ease the pain of this loss, Lil Timo. Amen. Hey, Ngai amũrathime muno. Rosemary nĩndakuona. Milka Gitau nĩndakuona ũkiuga amen. Rosemary Sarah Gumi nĩndakuona. Lady Aduta, Stakalaja, may God strengthen that family at this difficult time. Sena Njoki, Ngai athiĩ na mbere kũmuongerera hinya na thayũ mũingĩ. Lil Timo, Ngai amũrathime. Amen. Na Kariuki James Gacece nĩndakuona. Waithĩra wa Njora, Ngai aromahe thayũ wa ngoro. Samuel Gitau, Ngai amũrathime inyuothe tondũ nĩciambia gwĩcokera na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega gũkoragwo na ngoro ya kũmanĩrĩria, ngoro ya kũnyitanĩrĩra na ngoro ya thayũ. Ngai amũrathime. Twahitha wĩra ũrĩa wothe wĩ mbere yao thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na maũndũ mothe mathiĩ wega na magacĩre, na ndaimono cia mũng'ang'atharo to cionekaga hĩndĩ ya mathiko na hĩndĩ ya ũhiki itikanahutie igongona rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime muno. Rosolinga nĩndakuona. Nyabla nĩndakuona. Joyce Wabogo, Ngai amũrathime muno. Benedict Ndego, Hana Masalia, James Gacece, inyuothe Ngai amuonekanĩre na mwĩke maũndũ mega ma ũhotani. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwa-inĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV
mũrata wa Ngai, na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana wega na inyuĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega tũkĩmathia kĩrĩra kũrĩ Ngai, tũkĩhoya Ngai wa igũrũ, na Ngai witũ agatũthikĩrĩria mũno na agatuonekanĩra mũno, na ũhotani witũ wa Ngai witũ ũkonekana mũno. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ, tũcokie meciria hamwe nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, harĩa tũratiganĩrĩire hatarĩ kuga kwa hĩri, na ngwĩraga kĩhunjio kĩa Roho Mũtheru kĩngĩthengio tiga kwĩforce. Nĩ wega gũkũranaga mahinda na mathaa, na nĩ wega gũkũranaga ndũmĩrĩri ya Ngai harĩa mwene arenda ĩkinye ĩgakinya ho, nĩgetha tũgatiga gũtinda ngũrĩkĩria hau. Nĩ ũraigua mũndũ ũrahunjia ndagĩka 30 na ndagĩka 15 cia kuga atĩrĩrĩ, na itanarĩkia rĩ, na ngĩrĩkia rĩ, na itanarĩkia rĩ, na ngĩrĩkia rĩ, na itanarĩkia na ngĩrĩkia, akarĩa ndagĩka 15. Mwathani arogocwo. Nĩ kwaga kwĩmenya na kwaga gwĩtaũkwo. No ũngĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye ũtungata ũrĩa nyuma naguo rĩ, nĩ warengeka. Mwene guo nĩ areka ũkinyi ũrĩa ekwendaga. Ũngĩongerera kuongerera matũhũhũ, ngwambĩrĩria kũmwĩra ndĩna ng'ombe cigana, thara ũrĩa ng'ombe irĩaga, ndahota gũkora nĩ nyumire nja ya ũhoro. Ũguo nĩ wega gũkũranaga mahinda na mathaa, na nĩ wega gũkũranaga ndagĩka ĩrĩa Roho wa Ngai arenda gũkinyia ndũmĩrĩri ĩtarĩ ndukanu matũ-inĩ ma andũ. Ũgakũrana ihinda rĩu, ũkamenya ĩyo nĩyo yuma ndũmĩrĩri ya Ngai, kendige gwetherera ndũmĩrĩri ingĩ, kendige gwetherera maũndũ marĩa me makwa. Na tondũ Ngai witũ nĩ atũgimarĩtie mũno na nĩ atũhĩgĩtie mũno. Tene andũ nĩ manegenaga, no rĩu andũ matiaragia makiraga ki, makoima kahora, makamenya rĩu ũhoro nĩ wakinya hau. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũrakinyirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 kamũraini ka 25, na tũratigĩrĩra kiugo kĩna mũndũ gwĩtwo Nebukadinezaru kanua-inĩ gake. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩrakwĩrire athuri matirataũkagwo, athuri matiramenyaga atĩ maitho ma Nebukadinezaru nĩ mahingũkire, na nĩonire mũndũ wa kana kũrĩa mwaki-inĩ, nĩonire mũndũ namba 4 kũrĩa, na mũtaũkwo nũ, noria hihi aya gũkorwo nĩ Kristo wa Ngai, aya gũkorwo nĩ mũrũ wa Ngai, na nĩguo nyaririre arĩa mamũrũmagĩrĩra, nĩguo nyaririthirie, nĩguo njohithirie Shadraka na Meshaki na Abedinego, hamwe na mabũrana mao na makanjũ mao na karaci yao na thũmbĩ ciao iremba ciao irĩ mĩtwe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, we nĩ arahingũka maitho, no athuri matiramenya. Aroria mũthuri, aroria thuri, githĩ tũtikirie andũ 3 na nĩguo mũthamaki? Ithuĩ kwanja tũmonire na maitho maya maitũ ũgĩikia andũ 3 na mohirwo nĩ ũrĩa no. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ndĩreciririe mũno mũno twatigana na inyuĩ mũthenya wa Hwa-Ini ũhoro wa rapture, na kwĩ hĩndĩ tũraragia ũhoro ũcio na Reverend Lecho, na ũhoro ũcio ũratũnenehera mũno na ũratũritũhĩra mũno, na tũrera Ngai atũteithie, tondũ andũ ihinda rĩu although nĩ tũgũgĩthoma ũhoro wa rapture, ndikwenda kũhunyĩrĩra, na nĩ ngũnyitithania rapture na ũhoro wa kĩbatithio kĩa Roho Mũtheru na kĩbatithio kĩa maaĩ, na nĩ hagakorwo na gĩtũmi kĩrĩa gĩgatũma nyitithanie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrageragia gwĩciria tũkaria rĩu atĩ tumagarĩte ũguo, ũkona nguo ciaharũrũka, mwĩrĩ nĩ ũthire, ngathi ngĩmũheaga ũhoro rĩu ndĩrenda rĩrĩ, nĩwona kamũgũnda kena harĩa ũguo, meranaga na Monica wao kamũgũnda ka njũkĩ, nĩwona kamũgũnda kena harĩa ũguo ka njũkĩ, ndĩrenda gũgwakĩra kanyũmba ũrĩa ndĩrahe ũhoro athire. Mwathani arogocwo. Oirwo nĩ mwene hinya. Reke tũgathiĩ. Reke ngwĩre Githiri, nĩ ũgũthiĩ kwamũra kĩgongona, thire. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrageragia gwĩciria ũhoro ũcio na njĩra ya wariĩ, na njĩra nditũ mũno, tondũ nĩ twaragia mũno maũndũ me thĩinĩ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, na tũrona nĩ wega gũthagathaga ngoro cianyu.
tondu gutire mundu ui ndagika kana itha iria muru wa Ngai angiuka tutiuyo na ithui na nginya na araika aria me iguru matiui na ndona ni githomo kimwe Ngai ekubatara atuhe roho wa ugi no menyo na kunyita muno uhoro wa rapture na uhoro wa fire baptism na uhoro wa kibatithio kia mai tondu haha andu ni moragira Mwathani arogocwo muno na tondu Ngai niwe muheani wa utugi na ugi Ngai urohe ugi no menyo na Ngai urojiguirira tha tondu ni program imwe cia iria ndito muno na irwagwo nacio kusimu direct irwagwo nacio ni mwene orogi direct Mwathani arogocwo no Ngai witu tondu ni muhotani na Ngai witu ni muigua tha ugi uria umaga kuma kuriwe wa roho mutheru niguo ndetia no gitiri wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni njui andu aingi ni mohetwo ubatithio-ini wa mai andu aingi ni mohetwo ubatithio-ini wa mwaki wa roho mutheru na ni tubatie kuohorwo kuri macio mothe na ndireciririe uhoro ucio ngiciria uhoro wa uria muru wa Ngai aingirire mwaki-ini na kireka maitho ma Nebukadnezaru mahinguke na kireka maitho ma muthamaki uyu mataukwo meciria ma muthamaki uyu makuuke na mataukwo na kireka amenyekane we niwe u na agira ki mwaki-ini uyu agira ki ni ui he kiugo tuhuthagira ati Jesu okire gucaria na kuhonokia kiria kiurite Mwathani arogocwo muno Jesu ni agitagira uthingu Jesu ni agitagira witikio na he kundu agitirire witikio kundu kuigana ona thiini wa maandiko kundu kuingi Jesu ni agitirite witikio muno ni agitagira witikio na haha tunyitanire ari na rithe witu ti witikio wate ni ngugura ndege ti witikio wate ni ngugura thimu ti witikio wate ni ngugurira rapero tena twagurirwo ni Mrs Munini ti witikio you see ucio agati ucio tuiguanire hau ari na rithe witu na ndathogothania no ni guthondekwo witikio wa kiugo kia Ngai ri ni uruagirirwo ni iguru na Jesu ni aruagirira muno Bwana asifiwe sana witikio ono ngikorwo utari atia na witikie thiini wa ritwa ria Jesu ni aruagirira witikio cio tuta wicirie uhoro wa mutumia uria werirwo ni Jesu Kristo ti wega kuoya mugate wa mwana ugaikiria ngui ni mutumia ucio ndari wa kuhonerio mwana ona ndari wa kuririkanwo kuringana na kihumo kiao no ni etikitie wona ndona uria muru wa Ngai wona ndona Kristo muheani kirira wa kugegania gutira makania family itu ihana atia gutira makania baba nyararite Ngai atia gutira makania baba bararitie mihiana no nginya ha gutira makania ndi waruruka ruriku ona rwirwa kunino akinya ho Jesu akimwira ti wega kwe mugate wa mwana wikirie ngui mutumia agitikia na akiaria uguo witikio ni uri miario ndaretikia uhoro wa migunda yake ndaretikia uhoro wa makari make ndaretikia uhoro wa utonga wake aretikia uhoro wa muoyo wa tene na tene Mwathani arogocwo muno akimwira no guo Mwathani no na ngui ri kiugo kiuna ni ndigiciragia gikanenehera muno no orona ngui icio rari uhoro wacio ri ni iriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio Jesu agiconfirm na kanua gake akiuga ndire ndona gwitikia kunene uguo ona Isiraeli guothe urekwo o ta uria wiririirie mwari uyu Mwathani arogocwo
Uhoro wa wĩtĩkio nĩ ũrũagĩrĩrwo nĩ Jesu Kristo. Na ndirĩ na nganja ngiuga ũguo. Faith. Na faith itũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩnene ĩkoragwo ya nĩ tũgwaka manyũmba marĩke na mũndekere ari na ithe witũ. Faith itũ ĩrĩa nene ĩkoragwo nĩ tũkuoya marũni tũgũre mĩgũnda na twake nyũmba cia gũkomborithia. I have faith. Ndikanona faith ĩyo na nĩwamenya no faith maũndũ macio githĩ to mahapenaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndĩ na faith atĩ niĩ ngikinya mĩaka 60 nĩ ngũhika kana nĩ ngahikania. Nĩ tũkoragwo na faith ya maũndũ maitũ. Tau nĩ ndĩ na faith ĩrĩa ndĩ nayo ũndũ wakwa ũnjĩgie. Na nĩguo no yumagwo thutha nĩ Ngai. Tondũ nĩ matua ma andũ ake oimaga thutha. Nayo faith ya kiugo kĩa Ngai. Faith ya kiugo kĩa Ngai rĩrĩa wetĩkia kiugo kĩa Ngai nĩ mbara. Na mbara ĩyo nĩyo Jesu Kristo ahiũhaga agoka akarũĩrĩra wĩtĩkio ũcio. Nĩkĩo kuona mũrũ wa Ngai ndaiguire thĩna gũkiria mĩrũthi tondũ wĩtĩkio wa Danieli no nginya ũngĩarũĩrĩirwo nĩ igũrũ. Faith ya Danieli. Mwathani arogocwo. Ndika nĩ tũratwarana. Faith ya Shadraka na Meshaki na Abednego no nginya Jesũ angĩingĩrĩire tondũ wĩtĩkio ũcio warĩ igũrũ. Lazima angĩingĩria. Na kireka mũndũ gwĩtwo etagwo mũthamaki ũyũ nĩ arora mũtwe Nebukadnezaru. Mũndũ nĩ ariganagĩrwo. Nebukadnezaru ahingũke maitho none tondũ anake aya marĩ na wĩtĩkio. Na process ĩrĩa magereirio nĩ ya gũtraumatize mũndũ meciria. Na ona matuĩka traumatized meciria mao matiathũkire na matiateire mwerekera. Mwathani arogocwo. Matiateire focus. Eta imagine andũ makĩnyitwo nginya makĩohwo na maroherwo haha na mwaki wĩ harĩa. Na maandĩko maratwĩrire atĩa? Atĩ makĩohwo o ũguo matarie na maburana mao na makanjũ mao na iremba ciao. Makĩohwo na nĩ maramenya atĩ kwanja burana rĩ na ithe tuge nĩ ya naironi. Mwathani arogocwo. Ĩngĩnyitwo nĩ kamwaki ũguo gĩtatĩre haha tu gatata kamwe. Ruo rũu tiga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaririkanio nĩ Stanley Monye faith of Abraham. Amen. Ngai witũ mũririkane mũno. Na faith ĩno nĩyo ĩrũagĩrĩrwo. Faith ya kiugo kĩa Ngai. Tũtiroiga tũtigetĩkie ũhoro wa manyũmba maitũ na indo citũ. Na tũtigetĩkie ũhoro wa ngari citũ nĩ twĩtĩkiei. No nĩ harĩ faith ĩrĩa ĩtũmaga igũrũ rĩa mbũrũrũke rĩkoiga no. This is too much. Ũyũ nĩ mũndũ witũ. Nyũmba nĩ gwĩtĩkia tũmũhe tũkamũhe. Ngari nĩ gwĩtĩkia tũmũnengere tũkamũnengera. No faith ya atĩ no acinwo na fulana no oho mabĩngũ na fulana na ikio mwaki-inĩ nĩ tondũ witũ no nginya tũriapie mwaki-inĩ ũcio. Aya ndiĩ kana nĩ twanyitana. Ũguo wĩtĩkio nĩ ũtũmaga ũthamaki wa igũrũ wa mbũrũrũke ũrũĩrĩre wĩtĩkio wao. Nĩ ũtũmaga ũthamaki wa igũrũ ũreact. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia tũgĩe na wĩtĩkio. Tũgĩe na wĩtĩkio. Ngai witũ arotũteithia tũgĩe na wĩtĩkio atĩ nĩ tũkuma mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa ũthamaki wa igũrũ.
Mwathani arogocwo. Ibuku rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa wĩtĩkio ũtarĩ meko nĩ mũthatu, wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuo. Na rĩrĩa ngũgeragia gwĩciria wĩtĩkio wa Shadraka na Meshaki na Abednego ariũ na arĩ ithe witũ, ĩno gĩkĩ nĩ gĩko kĩnene. Nĩ mũndũ nĩ mũthũkie rĩu meciria, nĩ mũndũ rĩu nĩ mũthũkie ngoro. Ona andũ aya maramuoha rĩ, ũreciria maramuoha kahora. Ũrona makĩremwo nĩ kũmaruta maburana na makanjũ geciria nĩ hega. Ũrona makĩremwo nĩ kũmaruta iremba na kĩremba rĩ no gĩkĩgwe na gĩtiragwa. Ũgeciria nĩ thayũ kũrĩ. No nĩ mamoha moko na magũrũ, mamohithania na maburana mao na makanjũ mao na iremba ciao, na magaikanio nacio kũrĩa icua-inĩ rĩa mwaki. No na burana ĩyo ona ya naironi, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ndĩramelt nĩ mwaki. Ũguo no nginya igũrũ rĩngĩokire rĩrũĩrĩre wĩtĩkio ũyũ, no nginya igũrũ rĩngĩokire rĩrũĩrĩre faith ĩno yarĩ thĩinĩ wa Shadraka na Meshaki na Abednego, na warĩ wĩtĩkio ũyũ ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo mũthamaki Nebukadnezaru aroiga, nake agĩcokia akiuga ũũ, ta rorai nĩ andũ ana ndĩrona thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25, Danieli 3:25, ta rorai nĩ andũ ana ndĩrona nao tiohe. Niĩ ngĩtigĩrĩire andũ makĩgaragario haha makĩohwo, ngĩtigĩrĩire andũ ona kanjũ ciao nĩ igĩire gĩko makĩohwo, na andũ arĩa me kũrĩa mwaki-inĩ niĩ ndarũthĩrĩrie na maitho makwa rĩ ndĩrona tiohe. Mwathani arogocwo mũno. Andũ arĩa me kũrĩa mwaki-inĩ rĩ ona kĩrĩ gũcangacanga maracangacanga, maragĩthiĩ mainĩte rwĩmbo, Jesũ nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa haiya. Mwathani arogocwo. Magĩcoka ũguo ningĩ makaina rũngĩ, nĩ gũcangacanga maracangacanga. Bwana asifiwe. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao wehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Magakinya haha gatagatĩ makarora Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenye, makamwĩhiũrĩria. Ningĩ andũ acio nĩ gũcangacanga marĩ ũrĩa moigaga mwaki-inĩ ũyũ, mekĩrĩtwo hinya wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tũgĩe na wĩtĩkio mũrũmu thĩ ĩrĩa tũrĩ. Thĩ ĩno tũratũra tũgĩe na wĩtĩkio mũrũmu, na wĩtĩkio ũrĩa tũgwĩtĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe naguo. Na wĩtĩkio nĩ ũhotithagia mũndũ gũtua matua. Wĩtĩkio nĩ ũhotithagia mũndũ gũtua matua atĩ ndikũgera njĩra ĩno, ngũgera njĩra ĩno, ona ĩna mĩrũthi niĩ ndĩkũngera ngero. Njĩra ĩno na ĩna marima, kiugo gĩaku kiugĩte nĩ ũrĩnguaga kĩndayaya. Wĩtĩkio nĩ ũhotithagia mũndũ gũtua matua. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na thayũ na gĩkeno cirotwarana hamwe na ithuĩ, na tũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndona mĩrĩtĩre agĩtwĩra mainaga, we are marching in the light of God. Nĩguo mainaga rwĩmbo rwega ruotoria. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiramaka nĩ rĩrĩ ndungata cia Ngai, maitho marĩa mamonire makĩohwo na maitho marĩa monire makĩinamĩra mĩhianano nomo mekuona makĩrutwo. Githĩ ti thoni? Githĩ ti ũndũ wĩ thoni? Na nomo mekuga atĩrĩ, haiya no menye andũ aya ũmenye rĩu nĩ mamenekete itũũra na matiendekete itũũra tondũ wa gũkararia mũthamaki. Githĩ mũtiranjĩrĩrio meragwo anake arĩa matarĩ hadabu, anake arĩa itũũra rĩrĩa arĩa ng'athia,
anake arĩa metuaga nĩ ahonoku hũrĩnjũ, anake aya githĩ ti ũrĩa magĩtuaga mũno gũkũ atĩ kanitha ci moko-inĩ mao. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25 nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga 26. Nake agĩcokia akiuga ũũ, ta rorai nĩ andũ ana ndĩrona, nao ti ohe. Ningĩ nĩ gũcanga maracanga o kũu mwaki-inĩ thĩinĩ na matirĩ ũru marekwo nĩguo. Naguo mũhianĩre ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai. Mũhianĩre ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai. Ngai nĩ atũtarĩ na rĩrĩ. Thũ citũ no irĩkũrana Ngai ũrĩa tũtwaranaga nake rĩrĩa twĩ magerio-inĩ. Thũ citũ no irĩmenya Ngai ũrĩa tũtwaranaga nake no ũrĩa twaranaga na ithuĩ rĩrĩa twĩ moritũ-inĩ. Thũ citũ no irĩona na ikũrane ciuge Ngai ũyũ wa Githiri nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa Peris Kariuki nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa mwarĩ wa Zayuni nĩ Ngai, Ngai wa George Kĩarie nĩ Ngai, Ngai wa Spora Guru nĩ Ngai, Ngai wa andũ arĩa othe me woro-inĩ nĩ Ngai. Thũ citũ no irĩkũrana na irĩhingũria maitho ciuge ngũtigĩrĩire nĩ ndanina mũndũ ũrĩa, ngũtigĩrĩire nĩ ndaruta magongona mothe mohoi wa mĩhianano nĩgetha nyite nda ya mũndũ ũrĩa ndĩmũrage na mũrimũ wa nda, nĩgetha nyite meciria ma mũndũ ũrĩa ndĩmũhũre na kansa ya tumor, ndĩmũnyine na kansa ya leukemia, nĩguo ndĩratigĩrĩire ta ndeka. No Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai, tondũ ona ndanyita nda yake ndinahota kũmũraga, Ngai nĩ aramũcomorire ho. Ona ndamũnyita kansa-inĩ ya leukemia ndinahota kũmũnina na leukemia, Ngai witũ nĩ aramũrutire ho. Thũ no ikuga Ngai witũ nĩ Ngai. Moritũ maingĩ andũ aingĩ maikĩirio nĩ ahoi mĩhianano, makĩgeria kũnina iheo iria Ngai witũ arekereirie moko-inĩ ma andũ ake. No thũ iria cianagũikĩria mĩtino, thũ iria cianagũikĩria mĩrimũ, thũ iria cianagũikĩria gĩkuũ, nĩ mahingũrie maitho mone na moige Ngai waku nĩ Ngai. Toguo Nebukadnezar arahingũrirwo maitho, arakũrana Ngai ũrĩa wĩ mwaki-inĩ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Thũ ciaku nĩ ihingũke maitho cione, tondũ ciatigĩrĩire nĩ wathira, ona ciatigĩrĩire nĩ wathinĩkanio, ciatigĩrĩire nĩ wabutwo wĩra nĩ waga kĩene, cione ũkĩrirũka hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Na moige Ngai ũyũ wa mũtumia ũyũ nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa mũthuri ũyũ nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa mwanake ũyũ nĩ Ngai, Ngai wa mũirĩtu ũyũ nĩ Ngai. Ngai wa kana gaka ka rũkenge tũrageretie gũgatũmĩra mũrimũ wa meningitis nĩgetha aciari ao mathĩne, no mambararie moko mao na igũrũ, kana kao karaharũrũkĩrio kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo Ngai ũrĩa ũratungatwo nĩ bamĩrĩ ĩno nĩ Ngai. Mũthuri waku nĩ ahũrĩtwo na mũrimũ mũritũ mũno, ona ũkona ta atekumĩra, no igũrũ rĩa kwambararia moko maku na igũrũ ũgeta Ngai wa Isiraeli akaingĩra thĩinĩ wa mũrimũ-inĩ ũcio akaũthengia. Thũ iria iraikĩtie mũrimũ ikoiga Ngai wa bamĩrĩ ĩno nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mathugundagĩrwo andũ kũrĩa rungu rwa iria, kũrĩa kusimu, makerekerio kũrĩ andũ arĩa athingu na kũrĩ andũ arĩa Ngai endete. No thũ ciaku nĩ ikũruta ũira, thũ ciaku cia gũkuogomia mũtũrĩre waku nĩ ikũruta ũira na ciuge Ngai waku nĩ Ngai, ũrĩa nĩ Jesu Kristo ũratwarana na mũtumia ũrĩa nĩ Jesu Kristo ũratwarana na mũthuri ũrĩa nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo ũratwarana na mwanake ũrĩa, ũratwarana na mũirĩtu ũrĩa. Twageririe kuoha maratathi ma ciana ici, ona ma graduate na moya madigiri na meka maũndũ marĩa mangĩ, tũkĩgeria kũhotomia maratathi mao, tũramahingire ihinda inyinyi. Anake acio nĩ maroimĩrire na maratonga na marathiĩ na mbere ona matekũhũthĩra certificate icio wohete, tondũ Ngai nĩ arĩ njĩra nyingĩ. Ũratigwo na certificate ciaku wohete, no Ngai aregocithia na kĩrĩa arendaga kwĩgocithia nakĩo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Wahota gũkorwo ũtũũro waku nĩ wohetwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa kana nĩ mũrũ wa nyũkwa,
nĩ ũkumĩra na kĩrĩa manyitĩte gĩaku megũtigwo nakĩo. Okorwo nĩ kĩburana gĩkũrũ ta gĩkĩ gĩa mũndũ gwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego, megũtigwo manyitĩte kĩburana ũũ, moige ithuĩ nĩ twamuohire, tuoire nguo ciake, tũgĩciĩka ũũ ndangiumĩra. Megũtigwo nakĩo, matigwo na kĩburana gĩkũrũ gĩtarĩ ũndũ kĩngĩmateithia. We umĩririo tondũ Ngai waku nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Megũtigwo mohete ũhonokio waku kanjũ, atĩ ndangiumĩra ũhonokio-inĩ, ndangiumĩra kiugo-inĩ, ndangiumĩra ũtungata-inĩ wa Ngai. Matigwo mohete ũhonokio waku, matige mohete ũrutani waku, megũtigwo naguo. Werũhĩrio hinya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, umĩrĩre harĩa na wambĩrĩrie gũcangacanga magĩkwĩonagĩra, na marute ũira moige Ngai wa mũtungatĩri ũyũ nĩ Ngai, Ngai wa bishop ũyũ nĩ Ngai, Ngai wa pastor ũyũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tiga kũmakania ũrĩa andũ maragwĩciria, tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ magũtugutanĩtie, magakuohithania hamwe na nguo ciaku cia mwĩrĩ, makageria kuoha kanjũ ĩrũgamĩrĩre ũhonokio waku. Ona ũhonokio waku wageria gũtubio, ona iheo ciaku ciageria gũtubio, mwene kũheana iheo nĩ egũtigĩrĩra nĩ woimĩra, na nĩ egũtigĩrĩra thũ ciaku nĩ cikarĩte gĩtĩ-inĩ ikwĩroreire cikiuga Ngai waku nĩ Ngai. Na githĩ tũtirohete kĩheo kĩa mũirĩtu ũyũ? Githĩ tũtirohete kĩheo kĩa mũthuri ũyũ? Githĩ tũtiroigĩte mũtumia ũyũ atigage kũrota? Githĩ tũtiroigĩte mũtumia ũyũ atigage kũhunjia thĩ yothe? Githĩ tũtiraninire maũndũ marĩa mangĩtũma ahote gũkorwo akĩhunjia? Maratigwo nakĩo manyitĩte kanjũ, maratigwo nayo manyitĩte. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũtwĩra. Maratigwo na kanjũ manyitĩte, na tondũ kanjũ ĩyo nĩ ĩrarĩ na magigi, Ngai aramĩaũra. Tondũ we wĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ, ũrahumbwo kanjũ ĩngĩ. Maratigwo na kanjũ ĩrĩa ĩ magigi, maratigwo magegete. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, tweciragia nĩ egũthira, tweciragia ndekumĩra, tweciragia nĩ twamũnina, tweciragia ndegũtobora. Mũgũtigwo hau mũgegete. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũriuga ihinda nĩ rĩgũkinya, ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ rĩa muge mũndũ ũrĩa tungataga Ngai wa Isiraeli, mũndũ ũyũ aragia ũhoro wa Ngai mũtheru, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũiguana. Ndũkanamake nĩ ũrĩa thũ ciaku igũcirĩire. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkanamake nĩ ũrĩa thũ ciaku ikũbangĩire, makio nĩ ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Megũtigwo na maburana hau mang'ethetie, megũtigwo na kĩburana gĩaku gĩkũrũ, na matirĩ nginya na mĩkuha ya kũhota gũcokania kĩburana kĩu. Megũtigwo hau na makanjũ mao. Kanjũ nĩ kĩheo kĩa ũhonokio. Megũtigwo hau na makanjũ mao. Githĩ tũtirageragia kũnina ũtungata wa mũirĩtu ũyũ? Githĩ tũtirageragia kũnina ũtungata wa mũtumia ũyũ? Githĩ tũtirageretie kũnina? Githĩ tũtirageretie kũmũbuta kanitha-inĩ nĩgetha ndakahunjie gũkĩra pastor, na ndakahunjie gũkĩra evangelist, ndakahunjie gũkĩra bishop? Githĩ tũtiramweheririe harĩa nĩgetha atige kũiguĩka? Mũgũtigwo hau na kweheria. Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ aingĩrĩire kweheria-inĩ, na mũhingũra maitho muone, no mũtirataũkwo. No Nebukadnezaru agĩtaũkwo ũrĩa wĩ kũrĩa thĩinĩ wa mwaki nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kuohoti, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kuohotani, agĩkũrana na akĩmenya ũguo. Mwathani arogocwo mũno. Tiga kũmakio nĩ andũ acio marakuoha, tiga kũmakio nĩ acio marakuoha hamwe na maburana. Mĩhĩndo yao, Bwana asifiwe sana, mekuma na kũgũra, no ndĩruta wĩra tondũ we ndũngĩoheka. Ũhonokio wa Ngai ndũngĩoheka, kĩheo kĩa Ngai gĩtingĩoheka, ũrutani wa Ngai ndũngĩoheka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromuonekanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Menya kĩrĩa Ngai arekereirie igũrũ waku gĩtingĩohwo nĩ mũndũ. Mĩhĩndo yao nĩ ya tũhũ, mĩnyororo yao nĩ ya tũhũ, ona makũnyitithania na maburana, ona makũnyitithania na kanjũ. Marenda gũtukania kanjũ na burana, na ndĩngĩtukana tondũ kanjũ ĩheanagĩrwo igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ no nginya angĩetĩkĩrire kũingĩra mwaki-inĩ ũyũ, no nginya angĩetĩkĩrire kũingĩra icua-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki, nĩgetha aconorithie Nebukadnezaru, na muonie wĩtĩkio ũrĩa wĩna andũ aya. Ndũrarũĩrĩrwo nĩ mũhuro wa riũa, ndũrarũĩrĩrwo nĩ andũ a bamĩrĩ ciao, ndũrarũĩrĩrwo nĩ andũ a itũũra rĩao.
Uraruirirwo ni aria me iguru muno, muthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya na mwene uhoti. Tiga kumakio ni uria uikarite, tiga kumakio ni uria uturite, makio ni uria Ngai akuhaririirie kuma ndagika-ini na ithaa riri, tondu thino yothe no irimenya ni guthurwo thuritwo no kamurwo nigetha ugocithie uria wagwitire thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Tarorai, githe tutiari nawe ogo-ini, tukiroga Githiri, tukiroga mukai, tukigeria kumanina, matinarogeka na matinathira. Tarorai, githe tutiratigirire ta twamakunĩka andũ aitũ, githe tutiratigirire ta twamoha, na nĩguo tũratigirire twagũra mĩhĩndo mĩerũ ya naironi, tũratigirire twagũra mĩnyororo ya kũmoha, na tũratiga twamathinĩkania, tũratigirĩra andũ aya gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũnyua. Nĩ hĩndĩ Ngai okĩte gũgũcenjeria mũtũrĩre, tiga kũmakio nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ maitho ma Nebukadnezaru ũrĩa wanakũhatĩrĩria, ũrĩa wanoha kĩoneki gĩaku, marahingũka mone Ngai ũrĩa wendete, na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa tũhunjagia nĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga kũmaka. Famĩlĩ yanyu yana gũthinĩkania, famĩlĩ yanyu yana gũthinĩkania, na ĩgatigĩrĩra nĩ ya gũcambio thire, ĩgatigĩrĩra nĩ ya kũnina thire famĩlĩ yanyu, ĩgatigĩrĩra ndĩrakwendera maũndũ mega. No tiga kũmaka, kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, wĩtĩkio ũcio igũrũ nĩ rĩroka kũ back, na igũrũ rĩtigĩrĩre nĩ woimĩra, na rĩtigĩrĩre nĩ rĩahingũra maitho ma andũ arĩa, na moige Ngai wa mũndũ ũrĩa nĩ Ngai, makĩendaga na matekwenda. Na tiga ũguo, ndũgũkuĩra kĩgeranio-inĩ o gĩothe. Ngai ndangĩkũruta kũrĩa Tarisisi agakũragĩra werũ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndakũragagĩra werũ-inĩ, na Ngai ndegũtũninĩra kĩgongona-inĩ tũtahingĩtie ũrĩa Ngai arenda. Ũguo nĩ okorwo nĩ ũrabangĩte nĩ ngakua rũciũ, ndirakua. Onawe ndũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakanja ikuũ ciothe cia ndaimono, premature death, twacicokia kusimu na kũrĩ ndaimono hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nginya tũhingie ũrĩa igũrũ rĩrenda. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aya me hinya-rĩ, matirenda kuona Shadraka na Meshaki na Abedinego, tondũ nĩ andũ arĩa makoragwo mũhuko-inĩ wa mũthamaki, nĩ andũ arĩa makoragwo ngoro-inĩ ya mũthamaki, na mekaga ũrĩa merwo mategũtuĩria kĩrĩra. No ririkane he mũndũ ũmwe wateng'eririe Danieli kũrĩ mũthamaki, na no ũnjĩre mũndũ ũcio etagwo atĩa. Akiuga mũthamaki, haha hena mũndũ ũmwe wa arĩa marindũrirwo kuma Juda. Mwathani arogocwo mũno. Na mũndũ ũcio-rĩ, nĩ aroiga nĩ egũgũtaũrĩra kĩroto gĩaku, nĩ egũkwĩra ũrĩa ũrotete na akũhe ũtaũri wa kĩroto gĩaku. No ũndirikanie mũndũ ũcio etagwo atĩa. Aya rĩu nĩ kwenda marenda kũnina. Nikio ngwĩrire wabici ici, na ngwĩra wabici ikoragwo na maũndũ maingĩ, na ikoragwo na andũ aingĩ tofauti. Ona tarĩ wabici ĩno ya bishop, kũrĩ andũ aingĩ, kũrĩ andũ akwenda ũbutwo, kũrĩ andũ akwenda ũrũgame, kũrĩ andũ akwenda gũgũthiĩra, na andũ acio nĩ ũru agũgũthiĩra. Good. Ngai to mũrathime mũno, etagwo Arioku. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, ndona nĩ mũtingĩgwa kĩgeranio mũno. Hau nĩho hamakagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arioku agĩtetera mũndũ gwĩtwo Danieli, na agĩtetera andũ arĩa ogĩ. No njamba ici ihinda rĩrĩ cirenda kwĩganithia kũrĩ mũthamaki, tondũ wabici ĩrĩa Shadraka na Meshaki na Abedinego mahetwo wĩra nĩ maramĩrirĩria. Ũguo marenda mamoragange nĩgetha macoke matware CV Hwa-Ini, mamwĩre mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Kawĩra karĩa Shadraka ararutaga nĩ ndĩronire mũriũ wakwa ekĩte journalism, mũriũ wakwa ekĩte mathabu, mwarĩ wakwa, na maũndũ maya ti hĩndĩ mambĩrĩirie tene. Mwathani arogocwo, tondũ na githĩ matierire mũthamaki, na andũ aya nĩo ũtuĩte arori a nyũmba yaku, aya maragũkararia, githĩ tiguo kiugo kĩratwĩrire. Ũguo no nginya mena marũrũ, na mena ruo, na mena thĩna, na wabici ĩrĩa Danieli ahetwo, na wabici ĩrĩa Shadraka na Meshaki na Abedinego mahetwo. Ũguo no marerirĩria kũmarutũrũra kuo. Andũ manerirĩria gũkũrutũrũra wabici nĩgetha maikarĩre gĩtĩ, matingĩgacĩra gĩtĩ-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ manerirĩria gũkũbutithia wĩra. Arioku ndakũbutithirie wĩra, no njamba ici cia ita, ici cionekaga irĩ hinya, ici roha Shadraka na Meshaki nĩ andũ meigweta, nĩ andũ me ngumo, nĩ makũbutithirie wĩra.
tiga gutura uriraga nao, tiga gutura uriraga nio, tiga gutura uriraga ni aria makuingatithirie, tiga gutura uriraga ni aria makuhamithirie, tiga gutura uriraga ni aria makubutithirie wira. Hinguria maitho na wire Ngai ureke merorere uria Ngai arutaga wira. Mwathani arogocwo muno. Kuri andu mana guthirira muno nginya na family ini cianyu, kuri andu mana kuma thutha muno, kuri andu mana gutuiria maundu maku nigetha magucambie muno, na kuri andu mana gucambia maundu maingi muno. No tathikiriria ngwire tiga kumakio ni miario ya andu, tiga kumakio ni andu aria marakuoha hamwe na mafurana. Makio ni uria Ngai witu akuhaririirie na uria Ngai witu arenda gugwikira thiini wa ritwa ria Jesu. Family yanyu ingiurio ingiuga we niwe muragani, we niwe murogi, we niwe muninani, we wi muhoi wa ngoma, tiga kumaka, ni mahingurie maitho mone uria Ngai witu akuhaririirie na uria Ngai witu arenda gukuhuthira na uria Ngai witu arenda gwikana. Tiga kumakio ni andu, tiga kumakio ni miario ya andu. Ni renda ndamenyire andu gutire kundu matoraga mundu ni kanua na maragia rucini hwaini magakoma na ringi ni magakurota na ndeto icio to ni ndeto cia njuku kana ringi magakirota nacio o uria revo yaku ugikinyite ya kiroho. Ngai witu aroguteithia wiyohore miario-ini ya andu, wiyohore ciiko-ini cia andu, wiyohithanie na witikio uria umaga giti-ini gia thamaki, uria ugutuma uhote gutua matua magwika uria ureka thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukanetikire roho wa thina uturo-ini waku, ndukanetikire roho wa cioho uturo-ini waku, ndukanetikire roho wa gukuo uturo-ini waku, na ndukanetikire gutorio bara thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndukanetikire ati ni gutorio ni undu, ndukanetikire ati ndungihotana, itikia ni ukuhotana ni tondu wa witikio, tondu iguru rikuingirira witikio cio witikitie wa kiugo kia Ngai, wa kiugo kia Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuririkana. Ngai adirikane akimuririkana na mwike maundu mega. Mwathani arogocwo muno. Kiugo ki haha kingi atiriri andu ari matire uru mareko Bwana asifiwe sana. Andu aturathiriria gikuo ri matirakua, andu aturathiriria gonoragurire matirathira. Mwathani arogocwo muno. Andu aturathiriria maikio mwaki-ini ri uyu mwaki nduri undu urameka riu ni ati ungi megugika riu. Mwathani ati matire uru mareko, ni mambiriria kuruta wira tunu-ini twao tamaka wira muritu. Mwaki ni tuongereire wahinga maita 7 kuri uria wakanaga uguo kuri andu angi macinirwo mwaki-ini ucio. Uyu wawongagirirwo ni tondu wa makanju maya ni uhonokio, niguo yo honokio, niguo yo thinjiri, ni uthinjiri wendaga kuninwo. Mwathani arogocwo muno. Matiri undu marekwo ni mwaki ucio tamaka turarogire mundu fulani na turerwo ni murogi ucio ati rucio ndakoimira tamaka turamukorire haria akiria nyama na soda. Undu ucio ratumakia muno. Ono kumuona akiria muthi na rucio na akinyie matuku o akionagira maundu mega. Gutiri undu megwikwo ni miaki iria mwakitie daimono. Gutiri undu andu aya megwikwo ni miaki iria Saitani akitie. Gutiri undu tugwikwo ni miaki iria Saitani atwakiirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Uguo mwaki wothe wakitie wi muhunjia, mwaki wothe wakitie wi apostle, mwaki wothe wakitie wi evangelist, mwaki wothe wakitie ni tondu wa kiugo kia Ngai na ni tondu wa roho wa uiru, ni tondu wa andu a Ngai. Gutiri undu gwika andu a Ngai mwaki ucio. Gutiri tamaka, gutiri we sadira katamaka matirahia. Gutiri undu marekwo ni mwaki uyu, gutiri undu uru mwaki ureka sadira kana Meshaki na Abednego ugugiakagia waki. Ndotige gwakiria andu a Ngai miaki kote guthira katare yo gukua. Mwathani arogocwo. Urwaga mbara utehota yake. Inu andu aingi mathina mangi mageragira maya gukorwo ni tondu manakuithia andu aria maciranirwo nao na matirataũkwo ni ndungata cia Ngai
makamaigagirira igenyo ukaigirira your cousin kigenyo ukamusabia kuri andu arika riaku na ukagererio ruo-ini na nduramenya nduratauko ugasabia your brother ugasabia your neighbor uri kumusabi ukagererio na nduramenya tondu ratua ni wanyu ni muciaraniirwo Ngai aroguteithia mwaki-ini uria turaikia Bishop Githiri ri ta makadarahia mwaki uria turaikia ni mundiriritu ta makadarahia mwaki uria turaikia Salome Nyambura na Kimani ni ta makamatirahia na ta makanito kumongereire mundu gwitwo Samuel Gitau na matirahia na tuma mongerera nginya Milika Gitau na matirahia ta makando aya matirahia hallelujah hana Nyambura ta makamatirahia mamkaro ta makamatirahia na niguo tugwakiti mwaki munene riu ici ni thoni hana atia ni muguikara muconokangite tondu wira uria Ngai ambiriirie thiini witu ni ukurugama kiria Ngai ahandite no nginya tigire ni kiamera thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno ati na matire uru mareko niguo tamaka marariungariunga mwaki-ini uguo marariungariunga mwaki-ini uguo Githiri ati Shadraka wa matongoria Githiri ti Abednego Githiri ati Meshaki tamaka no kuina maraina. Hallelujah. Nĩ kũrĩ andũ makuohaga moko na magũrũ na magagũikia irima-inĩ rĩa mũro magatigĩrĩra nĩ wathira no ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ tio magwĩtĩte. By the way ndwĩtĩtwo nĩ family yanyu okorwo ndũrĩ wamenya ndwĩtĩtwo nĩ family yanyu. Niĩ ndiĩtĩtwo nĩ family ya Nding'ũri ndirĩ handũ yũkagĩra ũtungata-inĩ wakwa ona ndiĩtĩtwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao ona we ndwĩtĩtwo nĩ nyũmba yanyu ndiĩtĩtwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao na nĩ wega mũnyite ũguo na mũigua na arĩa aitũ marĩ woro-inĩ ti inyuĩ mũnjĩtĩte ti inyuĩ mũthurĩte kana mũkanyamũra nĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ũguo mwakorwo mũrĩ aitũ na mũrĩinamĩrĩria mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ niĩ akorwo mũrĩ aitũ na mũrĩ andũ a njuko na andũ a rũmena na andũ a kũhũrithania hatuko pamoja nyũmba itũ twatigithũkanirio marika-inĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ta Nuhu akĩaria akiuga nĩ atigithũkanĩtio nĩ andũ a rika rĩake nĩ tondũ wa mĩkĩre ya maũndũ na mũrutĩre wa wĩra wa Jehova. Nuhu akĩaria akiuga Noa. Mwathani arogocwo. Ndwĩtĩtwo nĩ andũ anyu nĩ mũndĩritũ tio magũthurĩte hau ũririkane mũno na nĩgetha ũmenye Jesu agĩconfirm kiugo kĩu ekũrĩa hekarũ-inĩ akĩhunjia aca magĩũka na mũcibi wandĩkĩtwo Theophilus hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ kũrutana ararutana Theophilus Church under Bishop John Githiri magĩũka we mũrutani ona tũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ your sister na your brother na your mom na your auntie ũrĩa wa Nairobi nĩ mokire me harĩa nja magwetereire mendaga rũgamie kĩgongona. Hallelujah. Jesu akĩmera haiya ariũ arĩa maitũ nĩ arĩa maiguaga nĩ aya marathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo gũtirĩ handũ family ĩrokĩra no tungata. Amen. Ũguo ndũthurĩtwo nĩ family ũthurĩtwo nĩ Ngai. Ndwamũrĩtwo nĩ family wamũrĩtwo nĩ Ngai. Ũguo ndĩgakũgie ũthurĩtwo nĩ Ngai no kamũrwo nĩ Ngai. Ndũhonokeire family ũhonokete ũkona muoyo wa tene na tene. Nĩ matũmanaga Jesu etwo nginya ona nyina marugamite hau kanitha-inĩ makĩone mwakĩmenya mwanake ũrĩa ũringaga ciama nĩ witũ ũrĩa nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa tawe mũkũrũ na ti tawe mũkũrũ etagwo Jesu. Ona tũkwenda kũmwĩra nĩ tũkwenda kwamba gũthiĩ gwa tata wa rũgongo ambe atige rĩu kũhunjia mbĩoke nĩguo family ciendaga. Amen.
Bwana asifiwe sana. Niguo family mendaga. Tathio mwiri oke na hiwe tondu ni ona no menya ona negati twethera nyina aikarire haha nja. Maria munietherwo gati hau nja. Hau kona-ini hau ciana ciongithagirio ni atumia mathite kanitha-ini ri agiikaririo ho mamweterere. Na magituma noke. Haya. Wetitwo ni Ngai ni tondu wa thamaki wa iguru. Mwathani arogocwo. Na tukubatara gwitigithukania na maundu mangi ma family. Nigetha tuhote gutungata Ngai. Hau ni njui ndingiugirwo amen. Tondu angi mahonokeire brother ciao, na angi makahonokera sister ciao, na angi makahonokera aciari ao. Ni honoketio ni thakame ya Jesu Kristo. By the way, ndinguri ndari handu arokira, waithira ndari handu arokira, witikinyi uria ndi thiini waguo. Bwana asifiwe sana. Atiri handu marokira, ni marutire wira wa guciara mwanake. Makirikiao. Wira uria muritu ni wakwa. Menyi uria njiarwa ici ndatigirwo. Njiarwa ici ndehokeirwo. Cigukinya Jerusalemu njeru. Mwathani arogocwo ni mekire wega. Ithe na Jesu nderirwo. Mwathani gukena na kurathimwo ri ni nyondo iria wongire. Atumia ciana wanga matiari na mitugo ri mathia kwira Jesu horo wa nyondo ate hau. Ni nyondo iria wongire. Gukena na kurathimwo ri ni aria maigua kiugo kia Ngai na magakigwatiria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia nyona mutumia ũcio tarĩ wa thoko ya harĩa Gathanji shopping center. Nyona tarĩ wa hau ũguo thoko-inĩ ĩyo. Tegũkena na kũrathimwo nĩ nyondo iria wongire mũthuri ũyũ. Nake Jesu akĩmwĩra gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai na makaũgwatĩria. Ũguo hatirĩ ũhoro wa harĩa nyondo harĩa ndongire harokĩra, gũtirĩ ũndũ haroka. Gĩtĩo kĩao nĩ maheo gĩtĩo kĩa. Tanjikĩrĩra rwĩmbo hau Jimmy. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kinya iguru ni joe no gaota na ni tirigirire gikeno giakwa ni joe ngatura na Jesu atari kanya ni joe rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igogetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa ni joe ngatura na Jesu. Gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu Mwathani ni anjuthireirie riu ndi mbara-ini kana ni kuhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu.
Mwihokete mutongoria roho wa Mwathani, ona ndume ngenenehana bara ingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota bara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire igũrũ ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani arogocwo mũno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 26 thĩinĩ wa Danieli 3 mũra-inĩ wa 26. Nake Nebukadnezaru agĩgĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Agĩĩtana akiuga atĩrĩ, nĩ inyuĩ Shadrach, Meshach na Abednego, o inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, umĩrai mũke haha. Nao Shadrach na Meshach na Abednego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio. Nĩ ihinda rĩa Ngai kũreka thunagogi cia ndaimono cinamĩrĩre Ngai wa Isiraeli. Nĩ ihinda rĩa Ngai kũreka andũ arĩa matatĩĩte Ngai wa igũrũ mamũtĩe na mamwambararie, nĩ tondũ wa kũhonokia kũrĩa arahonokania na kũrĩa ekũhonokania. Shadrach na Meshach na Abednego magĩtwo nĩ Nebukadnezaru, na kiugo kĩ haha nĩkĩo ndĩrenda tũgwete nawe. O inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Shadrach, Meshach na Abednego, o inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, umĩrai haha. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩaku nĩrĩkũgwetwo gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa marĩa matungataga Ngai wa igũrũ, gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa marĩa matungataga Ngai wa Isiraeli matarĩ na ũhinga ngoro, na nĩ megwĩtwo matigithũkanio na mathĩna marĩa mathugundĩtwo nĩ andũ, marĩa mathugundĩtwo nĩ athamaki, na Ngai tũririkane gũtwĩta na marĩtwa. Ndirikana kũnjĩta na rĩtwa rĩakwa John Githiri, we ũtungataga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, uma thĩna-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, uma mwaki-inĩ ũcio tũgũgũikĩtie, nĩgetha umĩre haha mbere tũkuone wega na twambararie Ngai waku. Nĩ Mũndĩri tũgwĩtwo na rĩtwa rĩaku, Morris Bogo gwĩtwo na rĩtwa rĩaku, Esther Karanja gwĩtwo na rĩtwa rĩaku, Helen Jane gwĩtwo na rĩtwa rĩaku. Wĩrwo umĩra haha, uma thĩna-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo, uma mũrimũ-inĩ ũcio tũraga ũkuohete, uma gĩkuũ-inĩ kĩu ũgũikĩirio kĩa mwaki, gĩicua-inĩ rĩa mwaki, uma icua-inĩ rĩu umĩre haha, nĩgetha twambararie Ngai ũcio tungataga, na twambararie Ngai ũcio wendete, na tũnenehie Ngai ũcio waragia ũhoro wake. Umĩra hau thĩna-inĩ ũcio Milka Gĩtaũ, umĩra hau thĩna-inĩ ũcio Samuel Gĩtaũ, umĩra hau George Kieri, ume hau thĩna-inĩ ũcio ũgwĩtwo na rĩtwa, na ndaimono nĩ ikũruta ũira na ciuge, ũyũ tũtiĩ mũhota
tondu ni arema icua ria mwaki. Uyu tutie mutoria tondu ni arema uhoi wa mihianano. Twageria kumunina na uhoi wa mihianano ni arema. Twageria kumunina na ugonora ni arema. Twageria kumukirira kumuohithia mikora akagerera rungu rwa moko mao akahonoka ni arema. Kiumirei thina-ini icio wothe, kiumirei mitego-ini yothe tukuigite ya icua ria mwaki, nigetha muonanie hinya wa Ngai wanyu uria utarie na uria uhana. Ugwitwo na ritwa riaku, ugwitwo na maritwa maku meri. Inyue Shadraka na Meshaki na Abednego, o inyue mutungatagira Ngai uria wi iguru muno, umirai muke haha nigetha thino yothe menye Ngai uria tutungataga ni Ngai. Nigetha andu aya matura maya mothe mamenye Ngai uria tutungataga ni Ngai. Tugwitwo na maritwa thiini wa ritwa ria Jesu, na ritwa riaku ti tokoyanu, ritwa riaku ti tukanu. Ndaritheria na ndariamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndatheria maritwa maitu na mwaki wa Roho Mutheru, magitamukika magitanwo, nigetha hinya wa Ngai witu wonekane, nigetha utorania wa Ngai witu wonekane. Matigotondoira nime-ini ciao, megutwita na mapronoun uria maritwa maitu mahana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, thiini wa ritwa ria Jesu witu muthamaki wa thamaki. Matigotondoira magigwita. Uguo niguo Shadraka na Meshaki na Abednego metirwo na makirwo, o inyue mutungatagira Ngai uria wi iguru muno, umirai haha. Ugwitwo na ritwa riaku, wirwo imira haha na wambararie Ngai uria ukwenda, unenehie Ngai uria ukwenda, uhoere bururi uria ukwenda, uhoere andu othe uria ukwenda, na uhunjirie andu mahonoke merire, ni tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Mwathani arogocwo muno. Ni ihinda ikinyu maritwa maitu metanwo, ritwa riaku ritanwo, nigetha uhewo wira na uhewo madaraka na uhewo mamlaka ma kuhunjia kiugo kia Ngai uria gitarie na uria kihana. Ndugatukanie Ngai na ndukagie na guoya mundu na mwari wa ithe witu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni ekureka utiiwo, ndukuoneka certificate-ini ma form 4, ndukuoneka wina madigiri ona madiploma, ndukuoneka thiini wamo, no thiini wa mutamukira-ini wa kiugo kia Ngai na gutungata Ngai uyu wi iguru muno ni ukuonekana muno, tondu we ndutongoragio ni maratathi, ndutongoragio ni githomo, utongoragio ni Roho Mutheru wa Ngai. Ucio niwe uikarire gite gio thamaki, na niwe gutuma ritwa riaku ritamukike wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ona ungiethwo ma university-ini ndungioneka, ona ungiethwo ma college-ini ndungioneka, ritwa riaku gutire handu ringitamukika, tondu tire riakinyithia, nduri wakinyithia maguru kuu, nduri wetwara kuo, no ni witwarite utungata-ini wa Ngai, ni witwarite kiugo-ini kia Ngai, ni uingirite witikio-ini wa kiugo kia Ngai, na witikio uyu niguo gutuma ritwa riaku ritamukike ni andu mategutondoira na makwira twageria gukunina, twageria gukuraga ni twaremwo, twageria gugutega na mitino ya barabara ni waremwo, ni twaremwo. Setup ciothe cia daimono tuigaga tukageria gukunina, tugeragia gukura na mirimo ya nda ni twaremwo, tugeragia gukura na mirimo ya diabetes ni twaremwo. Tugweta ritwa riaku nigetha tukwire ni twamenya umuthi utungataga Ngai wa iguru, utungataga Ngai wa kuria matu-ini, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Tugeretie gugucambia matura-ini ni twaremwo, tugeretie gukwanirira muno ni twaremwo, tugeretie gukuhurithania na andu anyu ni twaremwo, tugeretie gukuhurithania na muthuri waku na mutumia waku ni twaremwo. Ni ihinda maritwa maku meri magwetwo, toguo muthamaki aragwetire maritwa ma Shadraka na Meshaki na Abednego. Wirwo ukahaha, ni warathimirwo, ni wehokerwo utungata mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndukonekane mwitio-ini, ndukonekane mwiyambo-ini, ndukonekane njuko-ini, ndukonekane rumena-ini, nigetha maritwa maku makigwetwo matamukike wega thiini wa ritwa ria Jesu, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndikio maandiko maroiga, ni inyue Shadraka na Meshaki na Abednego, o inyue mutungatagira Ngai uria wi iguru muno, umirai muke haha. Mwathani
arogocwo. Mandĩko makoiga nao Shadraka na Meshaki na Abedinego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio makenete mũno. Mwathani arogocwo. Ũgũthiĩ ũgerete igũrũ rĩa mathĩna, ũgũthiĩ ũgerete igũrũ rĩa mwaki, ũgũthiĩ ũgerete igũrũ rĩa gĩkuũ, ũkiugaga Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩire muoyo waku, nĩ athamakĩire ngoro yaku, nĩ mũhotani nĩ akũhotanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa nduma nĩ ũkũrũthĩrĩria na uge ũyũ nĩ mwamũre, ũyũ nĩ mũitĩrĩrie maguta wa Ngai, na njĩra iria tũrageragia kũhingĩrĩria ndakae kũgerera. Ona Jesu agĩtuĩkanĩria Genesarati ndagĩire na mũndũ wa kũmũgiria kũhĩtũkĩra kuo. Ona arĩa metemengaga na mahiga no kũmũria mamũririe, kaĩ woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya? Mũrũ wa Ngai, kaĩ woka twĩtĩkĩrie tume thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, tondũ ũkĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Tũingĩre harĩa rũru-inĩ rwa ngũrwe, arĩa metongagia na ndaimono cia ngũrwe, arĩa metongagia na indo cia ndaimono, indo ciao irangĩragwo nĩ andũ meyohanĩtie nogo na ũragũri. Ũtonga wao ũgĩthira, nake mũndũ ũyũ akĩohoka agĩcoka kwao mũciĩ. Ihinda nĩ ikinyũ ariũ na arĩa ithe witũ, tũtungate Ngai ũrĩa wĩ, na thĩ ĩno ĩrute ũira yuge Ngai witũ nĩ Ngai. Thĩ ĩno ĩrute ũira yuge mũthamaki wa thamaki ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩwe ũtwĩtĩte na agatũthura na agatwamũra. Mwathani arogocwo. Nao Shadraka na Meshaki na Abedinego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio makĩonania ũhotani mũnene, makĩina rwĩmbo ruotoria, Jesu nĩ tũgũkũgoca, nĩ watũhotanĩra mwaki-inĩ ũyũ. Jesu nĩ tũgũkũgoca, nĩ watũhotanĩra gĩconoko-inĩ gĩkĩ. Jesu nĩ tũgũkwambararia mũno, nĩ watũhotanĩra gĩkuũ-inĩ gĩkĩ gĩkũharĩrĩirio bũrũri wothe, gĩkũharĩrĩirio nja ya bũrũri, gĩkũharĩrĩirio matũũra-inĩ. Jesu nĩ twakwambararia we mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ watũhonokia icua-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki. Na rĩu Ngai witũ ũrotĩo na ũrogokumio, maũndũ mothe marogacĩra nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nao Shadraka na Meshaki na Abedinego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio. Nĩ ũkumĩra ruo-inĩ rũu ũikĩtio nĩ andũ, nĩ ũkumĩra mũrimũ-inĩ ũcio ũhũrĩtwo naguo. Ruo rũu ũikĩirio nĩ ũkumĩra thĩinĩ wa ruo, mũthiro ũcio ũikĩirio nĩ ũkuma thĩinĩ waguo, tondũ mũgambo matũ maku nĩ mekũigua mũgambo wa ũgĩtwo nĩgetha ũgocithie Ngai waku. Ũconorithĩtie ndaimono cia mĩthemba yothe, ũconorithĩtie ndaimono cia mĩaki, ũconorithĩtie ndaimono cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgũtorania nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ ũgũtoranĩrio nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa wĩhokete na ũrĩa waragia ũhoro wake. Tiga gwĩtigĩra na tiga kũmaka, tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, gĩa na thayũ. Tiga kũmaka nĩ ũrĩa marakuoha, tiga kũmakio nĩ ũrĩa maragũthinĩkania. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩtamũkĩke tũnua-inĩ twao, na rĩrute ũira riuge Ngai ũyũ wĩtĩkĩtio nĩ mũthuri ũyũ nĩ Ngai, Ngai ũyũ wĩtĩkĩtio nĩ mũtumia ũyũ nĩ Ngai, Ngai ũyũ waragia ũhoro wake nĩ Ngai kũgerera kanua-inĩ ka ndungata ya Ngai. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio, kamũra-inĩ ga 27, nao anene na anyabara na abarũthi na aheani kĩrĩra a mũthamaki o arĩa monganĩte hau magĩkĩrorera andũ acio, makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo nĩ gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ, ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao itieregethũkĩte ona kana makanunga mwaki. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ririkana andũ aya no mamanyitĩte makamaikia mwaki-inĩ, rĩu ningĩ maramũgarũra. Tarora na thutha Shadraka akarora nĩ mandũhĩte mwena ũyũ, tarora mwena ũyũ ũngĩ Meshaki na mana thutha ndahĩte, tarora mwena ũyũ ũngĩ ndahĩte, teka kĩratũ ona gĩtinyitĩte ikara rĩa mwaki. Haya, Bwana asifiwe sana. Atĩ mwaki nĩ ũremetwo nĩ inyuĩ nĩ mwatũrigithia, nĩ mwatũrigithia. Mwaki nĩ ũremetwo nĩo anyabara
abarothi, aheani akirira a muthamaki, aria monganite hamwe hau, Mwathani arogocwo, magikirorera andu acio, makiona ati mwaki ni uremetwo ni gwika miri yao undu ona kana gucina rucuire ona rumwe rwa mitwe yao. Ningi nguo ciao itieregethukite, itinugite ndogo, itihite, citiretio ni ndogo. Bwana asifiwe sana. Nita moima swimming-ini. Haya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona kana makanunga mwaki. Ũndũ ũyũ gĩtũma ningĩ Nebukadnezaru ahonoke, mũthamaki ũrĩa wa kĩbaba ningĩ nĩ ahonoka. Kamũra-inĩ ga 28. Nake Nebukadnezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo, o we ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwĩhokete, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki, cieheana mĩĩrĩ yacio nigetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe tiga o Ngai wacio nyene. Mwathani arogocwo. Ciugo ici ikiuma kanua-inĩ ka mũthamaki, cikiuma kanua-inĩ ka ũrĩa waikanĩtie mwaki-inĩ, cikiuma kanua-inĩ ka ũrĩa warũgamĩrĩire ndungata ici cia Ngai ikĩohwo hamwe na maburana macio na makanjũ mao. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ahonoka rĩngĩ. Haleluya. Tareke tuheo rwĩmbo twatigĩrĩra mũthamaki nĩ ahonoka, tuheo nyĩmbo cigana ona tugoce Ngai tondũ ũrĩa akĩrĩ ũhotani mũnene. Kĩongo tuhe nyĩmbo. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao
ikoroka na itulia bura niyurite mwaki wa marakara turire ciothe cia thino rio ikoiga ucio ni mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Nokia mwaki gĩtagathira
we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.